Wewe umeandamana? Eh, kiria kiumia giakwa rĩ, imekuwa tu sawa, imekuwa tu fiti. I thank God I'm alive. Ona gĩkorwo hatirĩ ũndũ ni achievete ati munene rĩ, kitu kubwa ni umeamka, umerauka na uko fiti. No umeachivete tondu tukwina mixes iria ũgũtũnengeria ũmũthĩ. Ũmũthĩ ũtũbangĩire atĩa? Ũtũbangĩire atĩa? Ũmũthĩ ndĩmũbangĩire unpredictable. Tũtingĩhota kũmenya. Tũkũrũra kũndũ guothe. Koguo tuikare ũguo Bũrũri kũndũ tũkamakio. guothe. Ma. Ĩ, ũkaigua ndagũtwara Uganda, Tanzania, Kenya, South Africa, Amapiano. America, amapiano, ũguo. Yes. Kabisa. Akĩrĩ guo. Thank you mũno, DJ Spring. Mũndũ angĩenda gũkwarĩria, mũndũ angĩenda gũkorwo agĩgwĩtia request yaku kũrĩa social media nĩ atĩa? Yes, niĩ njĩtagwo DJ Spring 254 kuma kũrĩa kwa Finest, na ũngĩenda ngũthakĩre rwĩmbo no ũthiĩ harĩa kĩrĩa mwena-inĩ wa Facebook, DJ Spring 254, that is D E E J A Y Spring 254, na nĩngũkorwo ngĩgũthakĩra tondũ ndĩ haha nĩ ũndũ wanyu. Yeah, Na man. DJ Spring no dance, si ndio? Ĩĩ, nĩ We ndũrĩ biũ. magũrũ merĩ ma left. Ah, tũkwĩnaga biũ. Koguo nĩ ithe ĩrĩa time ĩrĩa gũka haha. Akĩrĩ guo. Kabisa. Nĩ ngatho mũno. Ũcio nĩ DJ Spring 254 agĩtũnengereria mixes icio. Nĩ wakĩigua tũbangĩirwo maũndũ, koguo you never know, ĩtia request yaku nake akacheza kama yeye. Na nĩ ngũmenyithia ũhoro wa thabuni wa Ushindi kuma kũrĩa mwena wa Pwani Oil Products, arĩa maharĩrĩirie road show nene ĩrĩa ĩratuĩkania matũũra marĩa me hakuhĩ nawe. Tarĩki 21 magatuĩkania wega ta wega matũũra-inĩ, magatuĩkania mwena wa na matũũra marĩa mwega na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Naguo mũthenya wa Jumatatũ tarĩki 24 tũgakĩmemerekia kũrĩa live kuma Ndũnyũ Ndagurĩti, tũgĩcanjamũka tũgĩkũrehera mwago wa Ushindi Eco Top na Baby Tops. Nĩ ũkeyumĩria na nguo ciaku ciĩna gĩko cihũrwo na thabuni wa Ushindi ũrĩa ũrutaga gĩko gĩothe, nguo igathera chwa na igatũra matukũ maingĩ, na thogora nĩ mwega biũ. Tũgakiuga Ushindi Eco Tops. Koguo matarĩki icio ndakwĩra, 21st na 24th, ũgakĩyumĩria kuu mwena wa Ndũnyũ Ndagurĩti nĩ gũcanjamũka ũkĩreherwo nĩ mwago wa Ushindi Eco Tops na Baby Tops. Thabuni ti ũngĩ nĩ ũcio ũrakĩhũra nguo wega mũno makĩria. Na toguo ndagĩkwĩra, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, kama kawa kama dawa, nĩ ũĩ ũrĩa twĩkaga, DJ agatũnengeria muziki o wega, no tũkorwo na live band ũmũthĩ nĩ maũndũ ma country. Koguo ikara thĩinĩ wa mũtambo, no kwa ihinda rĩrĩ nengeria DJ Spring 254 mwaro athiĩ na mbere na gũtũnengeria music. Spider-Man. Riangenje. This is Finest Entertainment DJs. Tuko fiti, tuko best na huo ni wikendi, warazi wakimok, tuko clear tukibanji rienka ni genje rarua kuchafua.